Murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo Thii no nota weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku. No ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno. Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega. Lu o andu manyitite to mitugo twakugaga ne ndaririo ne Ngai riu ni tuoheita mbaya ni twikire iguo ndaihu riu ni guthie tutare na irato tuthie kirima-ini tugakwire kuo Ngai araiga riu arenda inyue mukwire kirima-ini riu maundu mau ni matuhuhu na nimo matumite andu aingi mage kumenya mamene Ngai onawe ungirwo ni munabii hinge thiku 10 mwire onawe ni twihinge nawe nima niguo ndukunjira ndihinge thiku 10 ngue ni ng'aragu ndigio kiria akwira atiriri neana indo ciaku kanitha-ini uyu tondu we ona Ngai araiga uneane utonga wa nawe mwire atiriri mutungatiri ngineana utonga wakwa onawe neana waku niguo twike maundu equal utige kuhitiria njira mutungatiri na ni tukwenda tumere muno hau mutungatiri tondu ari tawe andu twaragia tukuga atiriri mutungatiri arakwira atiriri hothera ingure ngari no we wenda ngari arakwira kuhoere we araga kwihoera niki we ambia gure ngari muthuri ucio hikanite ugwa hikanitie ri we wamba wateo we wa mbere wateo na ciana igire kana umwe kana ithatu kana inya na waigwa ndukwenda kihiko ringi wambe umenye muturire-ini wa thino he kindu giaku kimwe waigwo ni ngoma niguo ona wathie kanitha-ini we ukambaga kumenya ni ni hotetwo bara ya mbere niguo tondu mundu tari wa gutorio bara ni mundu uria hikaga na akagacira na akagia na thayo koguo ngiona hari na ndigano ya gia ho gatagati gaku na muthuriguo tiga guikara uguo oya indo cia Ngai cia bara wirwirire we mwene na bara turwaga na mahoya na gwitikia ubunjange no thukagie miako ya ngoma. Ndida kugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno na ni njitagwo Simon K na karibu sana YouTube channel ino itu Simon K official YouTube channel na ni njugaga kaingi guku ni gwitu ithuothe platform ino ni itu ithuothe neno ni platform Ngai atuheire ati we ungikorwo wi no ndungienda guciana arata aitu ni ndikuhingagiriria undu genuine undu ngirathima andu ndutari na matuhu no ndutari wa kuhenia andu just come here twarie na andu aya na korwo wi counselor wi ndagitari no wende kwariria andu horo wigie health issues wi muhunjia wi muhuri wa biacara no ru biacara ni ngirihagia biacara nduguka ati kuhuro uguo tondu nawe no biacara uretha na ni customer uretha ri ndungigiuka haha uguo ati utwike ru ni wakianirira na ni wakindigo uguo haha riwa-ini hau no nginya tuka understand uguo na karibu sana na njuge ati muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai ni muthuri ukoretwo gituhunjiria na ni angenagia muno tondu ahunjagia kiugo we kiugo kinini no kaigua no ni ngenaga tondu mandiko mauga kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo na we ni okaga na akahunjia o kiugo kiu kimwe na kanjira Simon ni ndirenda turi ndagika nyingi reke twaririe andu aya aku o ndagika 30 ndagika 30 maririe mundu atanamba guthie wira-ini kana hari ari wira-ini ambe athikiririo ria Ngai arenda na ni angenagia muno tondu ndokaga ni kuria guji moga magakwira ihe Ngai aranjirire ndire ndaigwa kinjira maundu ta macio na nginjira Ngai ni amwirite ni menyaga riu hau ni matondu wene kore na andu maragirio muno hakuhe muthenya ni Kenya go introduce andu mamenye ndarario horo wao na umuthi ngwiciria wina riri ndena riri andu aria matwaranaga na Ngai ri niguo meruhagirio riri o muthenya wi muchangararu muno ni ngururi twanatha ngururi amen na gutire gucoka na thutha na thengio ni gukigwa ndena riri nawe Ngai no akuhumbete riri thengio muno na ndakiona Ngambura kiniwe kwaragia umuthi furune ndakwira Ngai akiri wa ciama amen ya ikena ni gukorwo nani
na andũ aya itũ twamageithia mũno. Amen. Twakiuga marathimwo nĩ Ngai. Amen. Yes. Ngugaga nĩ ũngenagia mũno. Tondũ ndirĩ ndaigua ũkĩte na ngũmeta matũhũhũ. Nĩ matũhũhũ. Matũhũhũ. Nĩ matũhũhũ. Mũndũ wa kwĩkirĩra rĩ na kuongerera ũhoro ũyũ rĩ ũciaragwo nĩ maandĩko nĩ mũtũhũhĩki. Tondũ rĩngĩ nĩ ngiuge niĩ ndiendaga kũjudge no rĩngĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩroraga ũkona atĩrĩrĩ mĩthiĩre ya mũndũ ũyũ rĩ ti mĩthiĩre mĩerekereru. Tondũ ndiũka nĩ mũgĩkũyũ ugire thikũ ici atĩ anga kũrĩithagio andũ. Ũgakora mũndũ ũcio tũrĩithagia mbũri tũrĩithagia andũ nĩguo kwĩragwo. Ũgakora mĩthiĩre ya mũndũ ũcio rĩ na mũndũ ũcio no wagũka kwĩre Ngai anjĩra. Ũgakora macio nĩ matũhũ. Kwanza andũ acio akuga Ngai aranjĩrire, Ngai arenda twĩke, Ngai aroiga. Andũ acio nĩ mekwenda methemwo mũno mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Simon tarĩu niĩ rĩ ndĩrarĩ na Harambee Sunday ĩrĩa ĩngĩ ya mweri 16. No niĩ kaĩ gĩtĩ gĩakwa kĩhoka na kĩrĩa we nĩ ndĩramenya no nginya ũrute tondũ wanjĩria nĩ ũkũgũra itĩ. Rĩu twarĩkĩrĩria rĩ ũrehe itĩ na ũke live no mũhaka tiguo tondũ kanitha nĩ ũgwakwo ona wiki ĩno hihi nĩ hekwambĩrĩria gũthiĩ andũ hau ground. Nĩ njũĩ na nĩ njũĩ andũ no maragĩtũma indo no maratũma andũ maraiga mũtungatĩri Josiah nĩguo kanitha wa Ngai no nginya tũgwaka. Amen. Na marathiĩ angĩ makĩnjĩra twetere mũico wa mweri na rĩu nĩguo ũyũ ũthiĩte gũkinya na nĩ njũĩ ha mũico-inĩ wa mweri andũ aingĩ nĩ mekũruta na nĩguo tondũ Ngai nĩ arĩtie kĩgongona no nginya tũgĩake. Amen. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ngugaga atĩrĩrĩ ndĩrarĩ mahoya-inĩ nĩguo ndeka harambĩ nĩ ndathire mahoya-inĩ tondũ mbeca citiaiganire nĩguo na niĩ rĩ ngiuga atĩrĩrĩ mũndũ warutire ngiri yake rĩ etereire kuona kanitha. Nĩguo mũndũ warutire 5 harambĩ-inĩ etereire kuona kanitha na ingĩaga gwaka mekuga nona mũtungatĩri ũcio aretirie mbeca cia kũrĩa nĩkĩ aracaina kĩha kanitha na hĩndĩ arutĩte 500 na nĩ mega mũno na Ngai witũ amarathime. No ruo ũndũ-inĩ ũcio harĩ niĩ rĩ rĩu nĩ ta kĩronda wanjigĩrĩra na kĩronda gĩkĩ wagĩkĩra ruo rĩu ndĩiga atĩrĩrĩ niĩ ũrĩa tũteithanagia nake itonaga akĩndekia kana akĩnjonorithia rĩ nĩ Ngai na Ngai nĩ ũbatiĩ gũthiĩ handũ keheri-inĩ nĩgetha ũhote kũmwĩra mathĩna maku wega ũtarĩ na ciagago nyingĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ndĩrĩkarire mahoya-inĩ thikũ 4 na ndinarĩrio nĩ Ngai aca kĩrĩma-inĩ ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua ndĩrahoya Ngai ndananjarĩria. Ndũnaigua mũgambo atĩ wakwĩra mwana wakwa ndananjĩra atĩ ũkĩra ũrĩa no nyue nĩ njiguĩte mahoya nĩ ndaigua ũrĩa ũraiga rĩu thiĩ aca ndinaigua. Rĩu rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa tũtungataga ndaragia ũguo andũ mareciria Ngai nĩ anjĩra atĩ ũkĩrĩirio ũguo ũkaiga oi Ngai anjĩra ndigane na irio ici Ngai anjĩra nĩ ũgũkua Ngai iga nĩ ũgũkua ruta ndegwa 3 na ndegwa ĩkorwo ya thogora 70 namba 7 nĩ hokari atĩ arahũrirwo nĩ mũhunjia fulani ũtukũ thaa 9 rĩu Ngai anjĩra ũũ waga kũruta igongona rĩna rĩu we wĩ hatĩka-inĩ mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ. Rĩu rĩ tũcokio hau mũtungatĩri rĩ Ngai rĩ Ngai gĩtũmĩte andũ mathake na Ngai ũguo Ngai akĩthakĩtwo nake mũno na nĩkĩo ũrona kwĩna moritũ andũ maragerera tondũ arĩa maramathia Ngai na arĩa maratungatĩra Ngai no menya maratungatĩra Ngai rĩ andũ aingĩ mokaga kũrĩ o kũmathia Ngai tondũ ũngĩhota kũmathia Ngai wĩ wika tuge ndĩ gĩthaka-inĩ ndĩ wika ngĩmathia Ngai aca no nginya ũkorwo ũtukanĩte na andũ na no nginya ũkorwo ũtukanĩte na mũtungatĩri na nĩkĩo andũ mathiaga kanitha-inĩ ũkaiga niĩ ndathiĩ gũthikĩrĩria ũrĩa Ngai araiga na rĩngĩ ũgagĩthiĩ kĩrĩma-inĩ ũkaiga atĩrĩrĩ ndathiĩ kũhorera na Ngai njigue mwathani kana ahota kũnjarĩria. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩkĩo ũrona kwĩna mathĩna nĩ ũndũ wa andũ kwĩkĩrĩra nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Tarĩu ũguo ndĩrakwĩra ndĩraka kanitha-rĩ ũreciria nĩ anabii aigana mandathĩire ndona ũgĩaka kanitha wa ngoroba nĩ ndona ũgĩaka kanitha mũnene mũno mega church rĩu niĩ ona ũngĩ ndĩramwĩria atĩ
tia kunjira uguo ati uronire urakionire ku mbeca ni tondu ni araiguire ni uraka na mbeca icio ciha tia kunjikira ugurukia akilini niguo njira atiriri nyambiririe square one thiethiete riu ungiaranjiria ni ndona kanitha waku we maita meri kuri wa Kiengei niguo riu andu ni macokete gwika uguo riu ndurona arenda kunjikira roho utari thiini wa yani roho utari wa Ngai nigetha tumenane na Ngai ndirenda gukwira anabia ingi muno na hunjia ingi muno ni matumite andu ingi mamene Ngai niguo na magatuma andu ingi muno mone Ngai tari wa maheni niguo tondu riri Simon riu ri ni ndakirwo ati Ngai araiga ndina kanitha munene maita meri ukira wa Kiengei na andu ingi ni marakiona Kiengei acio ite andu ingi muno tondu kanitha ucio wa mundu ucio wa Ngai ndukiri munene muno na ni urakioneka thi yothe ndenda gukwira atiriri riu nani ri njitikanie na mundu ucio na mundu mufuate njoke njake kanitha wage guka andu tacio indi kwambia kuga Ngai urahenirie Ngai urahenirie ndenda gwaka kanitha wa andu 10,000 Ngai ni aritie riu ni ndiraiga ati ni tondu tiguo ndirai ni ndakwira ndirari thiku inya mahoya na Ngai ndananjira atiriri kanitha uria gwako hana kana uhana kiria ni Ngai arekeire thiina wakwa ri ni kuongerera imani ati nyambiririe square one Ngai atwarane nani uguo niguo Ngai araririe na ngoro yakwa no ti kwirwo ni Ngai thiru wake kanitha wa andu 50 kana thi wake kanitha wa andu 100 kana thi wake kanitha wa andu 10,000 etoguo munabii ucio aroka kundathira no ndarandathira ni tondu ndaiguite ni aiguite ngiuga ni ndirenda gwakira Ngai kigongona ni ndanyita no anyita riu arenda kunjigirira murigo thiini wakwa njege kanitha wa andu 10,000 ona gukiri maroraga makona atiriri na thiku ici uria Pastor Josiah arathie ndathiete uru agoka gakwira atiriri ngiuga ni kugia ngari by December of which ona konda na kwira ugo no ngiagia riu nikio turera andu aya atiriri menji hathari muno na kuigwa mundu akuhurira thimu agakwira Ngai anjira atiriri tamba umuria atiriri Ngai arakwira mwenake ku kana kurathi atia tareke onani nyambe hoe tari kuri andu ingi muno mena miaka 50 angi 70 na ngiona matire maigwa Ngai amariirie Ngai uyu wagituika araririo mundu umwe tiga kuria githeri tiga gwika ati tiga gwika ati ningi matumaya ri Ngai ndaragia mundu akaigwa na matumaya ni hari matumangi maroho na gukinya ati level yo ri ni kuri magikoragwo me level yo no level ya gukorwo ati ni uraigwa mugambo ucio ri taru ni njui Ngai ni anjaragiria no ni ringi na kiroto ugakoma uguo karota iyo no njire mwe Ngai gukwariria na ni wega ringi ri ona andu acio maragiuka riu taru ni ungiuka unjire na Simon ndirarotire actually ni nguguthikiriria tigo no uguo Simon point haha atiriri Ngai ni aragio nani tondu ni anjaragiria ni ona Ngai ni anjaragiria na mugambo ringi ngona utheri waka mbere yakwa thiini wa utheri ucio hakaima thauti no anyita ona ringi no ndore ruthingo guo njigwe ruthingo-ini ruru waima thauti ya Ngai Ngai ni aragia no Ngai ndaragia uguo andu marakua ati toguo turaraniria nawe in time Ngai ndaragia ati njigwe wanje na Ngai ni anjira Ngai ndaragia uguo andu mareciria ona ngirora Daudi uthomi uhoro wa Daudi tondu ni maranagiria na Ngai ti kuingi Ngai amwariirie Daudi aragirio rimwe kwa ihinda iraihu muno ni Ngai na nuona mari urata na Ngai ona Jakofu ti maingi muno aiguire thauti ya Ngai ona Musa atumwo Misiri kwanza Musa riria etagwo ekwa Jethero riria onaga kihinga gikihia Musa ndaiguire uria atiru ati ni twathi kwarianiria na Ngai tawe nani uguo turaraniria ni kwa hinda ambite kumathia Ngai hinda iraihu muno nigetha Ngai okia amwaririe nginya Musa akang'urika gakoragia mwathani kai wandumire guku Misiri ucoke umie ngoro ya Firauni ucoke ungirire tondu ndirakuigua na ndirona ta turi hamwe nawe Jehova agoka kionania ari itu-ini niguo agoka kionania ari itu-ini Musa akiga ni ndona Ngai akekirwo hinya wa guthie na mbere ona kwenda gutiganiria ciana cia Isiraeli akagia na undu ucio wa guthie na mbere na rugendo ruru rwa kuma Misiri tu Kanani no ti atiriri ati oike ikarogwo akiga Ngai ni anjariria oike ikarogwo Ngai ni anjariria oike ikarogwo Ngai ni anjariria ni ona ni hari protocol
tondu taru ri twatigirwo roho mutheru no wake roho mutheru tu wa gututongoragia no wa gututongoragia uguo na Ngai angienda ndukagere haria ri ndukwariria gukwariria ni roho mutheru nona uguka thiini wa thamiri ciaku wigue no wamena kugera handu haria na wigue no wecagurira kugera handu haria riu thamiri ciaku roho mutheru wa Ngai ni acingira cia guthamakira uria ubatie gwika no ti ati ukarugama haho kanjira Ngai anjira ndikagere haria Ngai anjira ndikarie na mundu uri ono gwikua nige Ngai ndangĩruga protocol yothe aruge Jesu aruge roho aruge thamiri no amia ruo kia kwaririe no amia kwanza ona niguo nderire andu angi twi mawini maranjira marenda kwaririo ni Ngai ngimera mwirinde kwaririo ni Ngai ni mwi Ngai aragia undu wikiriga taru we Ngai angikwira uthio urute milioni 1 ria ibengi unengeraneri ukwambiria kuga ti Ngai wakwariria ni gukararia ndugukararia Ngai aragia maundu maria maritu muno na maria maremete kuiguika na matuma roho no warega kuigua matuma roho no warega kunyita uhoro wa kiugo Ngai akoka we mwene na Ngai no akwire thio momora itura riria uri cine na mwaki niguo ugwika atia na niwe ugire Ngai njariria hindi ingi nengi andu ni metigire na Ngai ona ciana cia Israeli ciarire Musa atia ithuĩ tutikwenda kwaririo ni Ngai tondu arenda gutunina agitwariria we aririo ni Ngai uturehere uhoro ari we ithuĩ ni tugukuigwa na ni tugutambura tondu uguo gutwirite tuke tuthikiririe Ngai agitwariria ri ona handu wa kuigwa Ngai akiaria ri tuona gikuo na maitho tondu mahiga mambirie kugaragara kuma irema-ini gukigia githingithia gwicoka gwituruka mwaki ciana icio cia Israeli ikiura ihenya ikira Musa ri we aria na Ngai ari we ithuĩ ureke tu tukuiguage ari wewe mwene ithuĩ ni tugwathika niwe uri ogutwira Ngai akwira tondu ni tuona mwario wa Ngai twa itheru riu o andu manyitite tu mitugo twakugaga ni ndaririo ni Ngai riu ni tuohe itambaya ni twikire iguo ndaihu riu ni guthie tutari na iratu tuthie kirima-ini tugakwire kuo Ngai araiga riu arenda inyuĩ mukwire kirima-ini riu maundu mau ni matuhuhu na nimo matumite andu aingi mage kumenya mamene Ngai andu aingi ni makinyite andu makamena Ngai ni ona ngihundumira andu na aria hundumagira thimu-ini hundumagira andu matari na wendo wa Ngai niguo to ni mahorithetio weru muno na ni makiritwo Ngai ni aritie ugakora mutumia ndagiaga mwana Saimo akerwo Ngai araigire mwaka ukite hinda tarire mundu ucio tondu ni akwenda kwiyarithia ta hindi ya Sara ndui muraika wa Ngai erire Sara hinda tarire mwaka ukite moko maku ni ukagwata mwana wa kahi we nda yaku ni ndathime nginya Sara agitheka riu ni tondu wa kuoya kamutindo karia ri mundu ukaigua ni etia mundu gicunja kamwira hinda tarire mwaka ukite ni ukaya na mwana wa kahi urenda kumwira wa kairitu tondu arenda nemere ya Sara icere kwa mutumia uyu na mutumia uyu ndetereire Ngai to uria Sara etereire Ngai umenye Sara neema ya kugia Isaka yokire tondu ni kuri undu marikanire na Ngai na hari karugendo matwaranite na Ngai neema ya Hana kugia Samueli ndiokirio uguo ati ni kurathirwo aruta 7,000 kana 10,000 kana 10,000 o mwaka na ru mundu uyu wa ogwetwo Hana ni aturaga ningi hekaru-ini ahoyaga nginya thauti kathira ni uria etire Ngai nigetha kumirwo kinyururi kia muirwe Penina no anyita riu nigetha gukinyirire Hana kugia Samueli ri umenye no ndungata ya Ngai arugamire akimwira we mutumia uyu niki gitumaga uroke guku hekaru-ini every day na ukawi muriu to ndie ndaigua thauti no iromo nyonaga ikinaina nake Hana akimwira aca ni ni kuhoya hoete thauti ikora mimero ikoma ni tondu ni ngereirio ruo ni mwiri wakwa Penina ni amu nie Ngai ni anyumite mwana nake mundu ucio Ngai akimwira atiriri o muthi uyu uri kiu wethaga na kiu urenda Ngai akuheri thie muonane na muthuri wo Ngai akure kiugo kiu mundu ucio Ngai aririe ri gigituma Hana wa Elikana mathi mona na muthuriwe kiama kiringike riu nanie ri ngoya nemeo ya Hana ngamirehe mundu nginya utari wanyururio nginya utari warira ngamwira ati rucio hinda tariri
ngai wahana ni akungethera nyukuya mwana wa kai riu mutumia ucio ageterera mwaka ugathira miaka iri gathira kanjuria atiriri mutungatiri wakinjirire mwaka nduguthira na riu ni miaka iri ya gutha na hindi mutumia ucio aturite gwakwa arehaga icunje cia 10 mutumia ucio aturite gwakwa okaga ngamwira ruta igongona ringi ndimutwarithitie karugendo ni aratara mathabu maiganona ma maundu ekite ndimwirite ati nigetha promise ya ngai ikinyanire nona ndimutwarithitie rugendo riu akaga kuona kiama tondu nie ti mugambo wa ngai ndaiguire nie ni kuigua ndaiguire thamiri cia njira ndimwire uria hana ekirwo ni kakara wa mucuragira nikirio githinya ni biorenda uria hana ekirwo niguo agwikwo na tondu arekwo ta hana ri ndari na ngarama one mwathiete ta ya hana koguo ti wega kuoya maundu manekika ni mundu uthiete ngarama nayo ukaigirira mundu ungi ni undu wa meciria maku no koroku wa mwiri tondu maundu mangi tureka ni undu wa ukoroku wa bia tugeka ni undu wa ukoroku wa mwiri tukahitithia ndu njira makaga gweterera ngai uria kwagiriire na nie ni njiraga mundu ona korwo taruya mutumia ungi uranjiria atiriri mutungati ndenda tuhoye tondu biashara yakwa muno yithi ndiramwira atiriri ni tukuhoya no hari undu umwe ingenda wambe wike ni kwenda wambe woe witikio waku woya witikio waku ugi atiriri mahoya maria tukuhoya mutungatiri uyu ri biashara ino ni ugukira na biashara ino ni uguikara uria ndirenda na ndukungia ringi tondu ni ndanyitana na ndungata ino ni gwitikia mahoya maria tukuhoya ni mekuruta wira akinjira atiriri na tukihoya nie ngwenda kuruta igongona tondu ndaruta igongona maundu mothe ni mekatia ni mathira githikio kia ngai gitiugite twaruta igongona na twage kuhoya igongona riri gutwaririria ngimwira reke ngwire ukuruta 5,000 urenda kundumira no thina urimi-ini o hau tondu Jehova ndaroka kuri we ni tondu ni waruta mbia Jehova aroka kuri we ni tondu ni wamwitikia ni wamba wamwitikia ucoke umuonie gutire na mwihoko ngi wina guo tiga we ngai hau niho egugukira na riu hau no ngigicoka urute sadaka yaku ri hindi ni ukuona maciaro tondu we faith yaku ndiri sadaka-ini faith yaku iri ngai-ini actually kwihoka sadaka ri kuakirita kuhoya muhianano tondu ndo nehoka ngai riu na andu ingi ndui niguo makinyite saimo waragia na mundu ndagika igiri akiura ni ndirenda kwirutira igongona ugakimuria ukwenda gwikira ngai atia ndenda kuruta 10,000 ona utamwirite ona uria mukuhoya atumite 10,000 hau riu ni ugicokia uyo gaikiro ugo gacoka kambiria kumuhunjiria agakwira tondu ndarutire igongona reke rutweterere ngai ugamwira reke twe thiku igiri tuhoe ni tondu ndarutire igongona reke rinjariririe ugo we urehoka ngiji wa riu uria ri andumire ngiri ciake 10 agicitua ru mwihoko wake ni wakinyanira na maundu maria mothe arenda ni makwagirira no mage kwagirira tondu witikio waku wa uhanda hari Josiah wacoka wa uhanda hari mbia ciaku mbia gutire kundu iragarura thamaki wa ngai asa uthamaki wa ngai ugaruragwo na witikaga mundu ni undu waku kuhugukira ruthingo ta Hezekia tondu Hezekia erwo ni egukua ri Hezekia tigongona thire kuruta tinigetha ndagakue ni kugarurukira agarurukire ruthingo akiuga ni ndatiga maundu mothe na ndikuona Isaia uyu watumwo erwo ni ngukua na ndikwenda kwagu nake ndumiriri ugukite atia na ndikwenda kumuria kionekie kuonete kiriku na ndikwenda kumuria kana ni mugambo kana ni gwicirie ciririe ni ngwenda kumathia ngai ucio kumutumite tondu ni gwitikia tikiria mundu atumitwo ni ngai na hindi ri agarurukire ruthingo ri ambiriirie kuhoya akira ngai ririkana mithiire yakwa ririkana wirutaniria wakwa na ririkana wihokeku wakwa Jehova ndaguthaitha tondu wi mwihokeku ndugetikire ngwe ni ndwari ino na ni tondu wa Hezekia kuthaithana ri na kwihoka ngai ri ngai agituma o Isaia uria akimwira thiwire Hezekia ndegukua ningumuongera miaka 15 nigetha Jehova onanie ni aiguaga mahoya ma mundu wake riu ithui kiria twikaga tutigarurukagira ruthingo twambite kugia na witikio na twambite kugia na wihokeku wa ngai na twambite kugia na uma wa ngai ati ni aiguaga ithui ni gutengera tutengeraga kuruta magongona na turutaga magongona twi mehia-ini magongona bari uraruta wi mehia-ini matingicenjia muturire waku na wahenio ni mundu
matingecenjia mari muturire waku kurime-ini uria urari tondu uraruta magongona ni undu wa mwikiriro na mwionanio kiria kingituma igongona ria mundu ritikirike tondu igongona riri hinya wario igongona ria mundu ritikirikaga mundu wina uma wa Ngai thiini wa ngoro yake na mundu witikitie Ngai ngoro yake kainaina tondu Hezekia kiria giatumire age kurira yake makio ni undu ucio erirwo ni munabii ni tondu ni amenyete Ngai uria ndungataga ni aiguaga ithuĩ kiria Simon kingituhonokia ni kumenya ati Ngai uria tutungataga ni aiguaga ta riu ri kwina maundu maingi muno ni uraigua na guku Kilifi na guku Mombasa kwina muhunjia wiraga andu mehinge magakua makuite gukua magathikwo o mugunda wake riu ri kari magongona araruta ituona na riu ri thirikari ni gucoka ingirire kanitha na ndiui uria meguteithio ni roho wa Mwathani tondu gutire kindu ona gutire mundu ungihota gu control kanitha wa Ngai asa kanitha wa Ngai ukontrolagwo na kiugo giki kia Ngai no anyita tondu riu thirikari ingiuga atiriri tukwenda gwika ahunjia ya interview kana twende kuingira makanitha-ini maya turore uma wa kiugo kiria kirahunjio ri na thirikari ino irenda kuingira kuu ti andu mena uhoro wa kiugo gikiri kana ti andu mena ungai thiini wao ri ti andu ahonoku ri riu njire atiriri mundu muhonoku ri na mundu utari muhonoku ri angihota gutwira mundu muhonoku cira uriku no amutwire cira muru muno riu kiria thirikari ingika na tumiteithie haha ni kunyita o kanitha o ucio o kanitha uyu uragwa ri o kanitha uyu ureka maundu matari na kiugo-ini gikiri thirikari inyitio kanitha uyu ire kanitha uyu ni tukwenda mwirore thiini wanyu kiria kiraria kiria kingi muona mwirora ri na mahitia maria mukuona mumarehe metha-ini ithui haria mukubatara uteithio witu na ithui tumuteithie ta twi thirikari tondu gutire hindi tungirekereria raia itu ikorwo ikionera thina kanitha-ini ucio wanyu hindi yo noguo kungigia na kihonio kiria kiega no taruo na kungiamurwo committee irwo inyue ni twamuhe wira wa kurora makanitha ndirenda gukwira kwina mathogothanio maingi muno mangithogothekana na hau niho ungiona uhoro uria wiragwo wa upinga Kristo no warahuka ni tondu andu aya marathuthuria kanitha ri kanitha itioma kanitha ni oma no ngihota guthuthuria kanitha wa Ngai amenye uyu niguo wina uma niguo gutigara no nduri na uma uyu ndugutigara kiria kingithuthuria Ngai we mwene kimuthuthurie kimumenye no Ngai we mwene engithuthuria emenye riu kiria andu mabatie gwika hinda-ini riri ona ti gu complain kindu kimwe kuga ati kanitha kiria andu mabatie gwika hinda-ini riri ni muhoi Ngai arugame ithenya riake na wandu matiga matuhu maingi ni tondu Simon ndingiona uria ni ngikwira thi wihinge thiku 30 na wandiga ngiria na nginyua andu aria merirwo ni Elisha handu ha ni hatunyiheire muno ona nio mamwirire murutani witu munabii witu handu ha turi ni hatunyiheire twitikirie tuthie kuria kirima-ini tugatue mbao tuke twaramie nyumba iriku andu acio mamwiririe atia na muthinjiri Ngai munabii witu twaguthaitha tugithie kirima-ini tuthie nawe niguo tugitema mitiri tuteme nawe we munabii witu tukigwirwo ni miti tugwirwo nawe munabii witu na magitwarana nake githe matiatwaranire nake mathi kirima-ini matema mitiri mundu mwari na gathanwa gathire na kare ga gukomborithia ri anga ni gukahaya ni kuhoya hoete kare ga kugwatio kare ga gwatio gakigwa mai-ini kagwa mai-ini ri akira muthinjiri uyu Ngai atiriri munabii witu ithanwa riakwa ritia kigwa rui-ini na riuma ria gukombora niguo Elisha agitua kamuti akihutia hari ithanwa riagwire ithanwa rikirera umenya ni kiama kinene muno cumereretio ni kamuti na ti spark na yuma thi ya batio ni tondu wa faith na tondu wa guoko kwa Ngai kuria kuri hinya no yo niwe Ngai uria turaiga githi ndukuona ni tondu wa gutwarana na munabii ucio na ni tondu wa kufuatiriria bakera munabii tutikuthie turia ika ona yo ngirwo ni munabii hinge thiku 10 mwiri onawe ni twihinge nawe ni ma niguo ndukunjira ndihinge thiku 10 ngue ni ng'aragu ndigio kiria akwira atiriri neana indo ciaku kanitha-ini uyu tondu we ona Ngai araiga uneane utonga wa nawe mwire atiriri mutungatiri ngineana utonga wakwa ona we neana waku twike maundu equal utige kuhitiria njira mutungatiri
Na nĩ tũkwenda tũmere mũno hau mũtungatĩri tondũ arĩ tarĩu andũ twaragia tũkauga atĩrĩrĩ mũtungatĩri arakwĩra atĩrĩrĩ hũthĩra ngũre ngari no we wenda ngari arakwĩra akũhoere we araga kwĩhoera nĩkĩ we ambia agũre ngari Saimori kanyamũ kau nĩ ndĩkaiguaga mũno andũ magĩkaria na nĩ kega mũno na niĩ rĩmwe ndĩgakuaga ta joke cia andũ rĩu rĩ mũtungatĩri rĩ arakwĩra atĩrĩrĩ wethiĩ nĩ ndĩrenda ngari tũnyitane moko tũhoe no mũtungatĩri enda ngari arera kanitha ũkai tũcokanĩrĩre naye tageni ũkai mũngũrĩre ngari handũ hau ha kũgũrĩra mũtungatĩri ngari rĩ njaria ũma niĩ to nyendaga kwaria ũma njehereire rĩ hatirĩ na thĩna tondũ mũtungatĩri ũyũ rĩ atungatĩri aingĩ na andũ matiga confuse tondũ kũrĩ andũ metĩtwo mena mbia na kũrĩ andũ metĩtwo matarĩ mbia na kũrĩ andũ metĩtwo marĩ athomu na kũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai mamũtungatĩre ona matarĩ athomu na reke njuge njari ũhoro ũrĩa wĩ wama kanitha gũcokanĩrĩra ũgũrĩre mũtungatĩri wao ngari nĩ gĩtĩo kĩnene mũno meka mũndũ ũrĩa ũmatugaga no tugio wa kiugo kĩa Ngai tondũ ona Paulo akĩaria igiri atĩrĩrĩ niĩ ngũmũhe cia roho na inyuĩ mũhe cia mwĩrĩ koguo niĩ batie kũmũhe kiugo nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩmũkũrie ũkombo-inĩ mũthiĩ mũthereme na bamĩrĩ cianyu mume kĩrũmi-inĩ mume mathĩna-inĩ mume kũmuohetwo mũtuagĩrwo Ngai cio niĩ ndamuohorithia rĩ inyuĩ mwathi na kũu mwathũkũma na mwagĩa no tonga-rĩ mũke mũngaĩre arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩ gĩcunjĩ kĩa ngatho gĩcunjĩ kĩu kĩa ngatho rĩ nĩkĩo ngũgũra ngari nakĩo ingĩona gĩtiraigana rĩ hatirĩ na ũru kwĩra acirika yakwa ndĩna 200,000 na nyonete 500,000 njethera 300,000 acirika cio makĩhe ndungata yao rĩ mahe mũndũ ũrĩa mathiaga kwĩra mathĩna mao akamathaithanĩra na kũrĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ kĩega reke ndĩmwĩre acirika othe ũthiaga Catholic ũthiaga kũ ũthiaga PCA ũgũka gũthomaga kwa Josiah kũrĩa ndĩraka kanitha gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũsupport ndungata ya Ngai nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ĩrahoya ĩkĩhoera kanitha wayo nĩ ĩramenya andũ aya nĩ mani support na andũ aya ndirĩ na ũndũ no mũingĩ marehere wa ungumania tondũ nĩ mageragia gwĩka ũrĩa mahotaga nawe ndungata we nawe ũtungataga ti wega kwĩhoka andũ nĩ wega nawe wĩhoke Ngai Ngai ũrĩa wagwĩtirio ũtungata-inĩ mũhoe nĩ agũkũrehere ngari na rĩu niĩ nĩ nyonete atungatĩri aingĩ mũno mahoete Ngai na makamweterera na magathiĩ magũrũ mũno no gũgakinya handũ kanitha ũgathiĩ ũgĩkũraga ũgakinya handũ ũkona mũcirika nĩ akũrehere service ya ngari agakũhe ngari koguo rĩ na ithuĩ tũtige gũkorwo twĩna ũkoroku wa naihenya kwambatĩra naihenya na ũrĩa mekaga nĩ rĩrĩ mũtungatĩri nĩ ũrenda gũtĩkĩra andũ aya advantage na ti wega tondũ nĩ wona kanitha rĩu nĩ wona wagĩkĩrĩa wendo reke menye ũrĩa haha ĩno akĩrĩ ngiri you see na rĩu ndaiga atĩrĩrĩ Saimo ithuĩ tũratungata rĩ tũtige gũcũthĩrĩria acirika na tũtige kũiga mĩhoko itũ harĩ acirika tondũ acirika nĩ ũkũmanogia gũtingĩkinya handũ kamera rĩ hai kanitha ndĩna nyũmba rĩ hai ciana ciakwa nĩ ciaingatwo thukuru rĩ hai nĩ ndĩrenda thuti nĩ tũrĩhe nĩ tũrahai maũndũ mau nĩ megũtũma andũ acio mage kuona Ngai rĩu ona mekũgarũra kũhunjia Ngai mambĩrĩria gũka gũgũteithia ta wĩ kĩonje tiga gũikara hau ũteithio ta wĩ kĩonje arahũka mathia Ngai na ũthingu na ũhoro wa ma indo iria ciothe njega nĩ cia arĩa mehokete Ngai indo nĩ gũka iriokaga Saimo ũrĩkoragwo nĩ mũndũ ũkaheo ngari ũrĩkoragwo nĩ mũndũ ũngĩ agakwĩra ndĩna mũgũnda eka 10 nĩ ndakũhe eka 5 ũgĩkoragwo nĩ mũndũ agakwĩra niĩ ndakire mũciĩ ngĩthiĩ Amerika gũtirĩ mũndũ ũikaraga nĩ wĩikare mũciĩ ũcio ndinakũhe vio no thi wĩrerere kũu tondũ wambĩrĩria gũtungatĩra Ngai na ũma na roho Jehova nĩ gwathathaga thĩ ĩkambĩrĩria gũkũhe maciaro mayo Ngai nĩ athaga thĩ kũrĩ arĩa mamwĩhokete ĩgakũrutĩra maciaro mayo na nĩ tuonaga nginya makanitha-inĩ ona ithuĩ kũrĩa tũthomaga ũkona mũcirika ũmwe okaiga niĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ arandeithirie nengere mũtungatĩri ceki ĩno ya milioni 2 nĩguo ĩtiguo mũndũ ũcio nĩ gwĩtĩtia no nĩ gũikara no thingu Ngai amwarĩrĩria no arĩa maroraga ũguo uma atĩ makaiga rĩu haha nĩ kakara nĩ ngũgũtha biacara
haha nĩ biacara hana kuhega na urakihingisa muno urakihingisa no kugura ngari ona no igakuraga ugacoka wambiria ministry ucoke home yage guthie kundu kuri urathiaga tutikuiga kanitha tondu ni ireigwa andu magatonga asa kwanza wina kiria meciria tamau ati riu kuiga kanitha nigetha hane tangania niona ngioka ni ndeciria uhoro ucio muno niguo ndaigatirire mwathani tareke meciria makwa manjaririe kiria kiratuma nyende gwaka kanitha niki hihi nigetha ngie na ngumoi hihi nigetha ndonge hihi nigetha ndeage sadaka no ngikorwo ni ogwa mwathanire kautangindeithia nie njeherere kuiga kanitha uyu ndute biashara tondu ngiri mugi ngiri muthomu no hote kuiga biashara nie na ndanaruta biashara ciakwa na ngoro ngithi na mbere na muturire na ngoro bado no ndiramathia Ngai tondu nie kwa Ngai ndingiuma no hakiri ciakwa cia njira atiriri ni wega muno kweheria meciria mao mwiri thiini wa kigongona na ni wega muno ono kihaririria kuiga kanitha tondu cikiri okuori ukorwo we uraiga kanitha ingiuka iteithie Ngai iteithie Ngai ini tondu ni kuonorwo na atiriri kai Ngai utungata uyu wikirite thiini wakwa na mwito wikirite thiini wakwa ri kautangi uhe miaramano handu tulicemanagia tuka worship na manaro tukaina na manaro tuka praise na manaro tukahujia kiugo kia Ngai na manaro andu aya matige kuigirirwo mirigo matarahota andu aya matige kwiragwo ati ukai haha andu aria marenda ciana rugama ihana mbaza cia 10,000 andu aria marenda thuri rugama ithutha wao na mbaza cia 5,000 andu aria marenda migunda ni marugame hau na marume gatiri na 3,000 andu aria marenda kugia na nyumba citari cia iatiru ati okirathi na mbea ciakio kai kwina kundu turamba ngeinana na Ngai indo ici ti cia Ngai maundu maria mothe megukwiti ma Ngai na ithuĩ tutire Ngai kai kuri kundu tungimba nginana na Ngai atwirage Ngai oya 5,000 Ngai uhe 100 muraki bangi na Ngai na indo ciothe ni ciake ithuĩ kiria twikaga ni kumathie tumathagia Ngai ati ndaruta 2,000 heo gatiri na urenda mugunda wa million gutingihotekeka kwa Ngai gutire maundu ta magutire broka niguo kwa Ngai kiria gituraga kou ni tha cia Ngai tuturagia na kumwihoka no ndungi ni atiriri Ngai ni endaga mundu rugamaga kerwirira Simon reke ngwire kiria gitumite andu ingi maikare ukombo-ini utarathira ni kwaga kurugama ta njamba Efeso 6 reiga atire hau 10 oya indo cia Ngai cia mbara muhote kurwa na Saitani tondu thino tuturaga yathagwo ni mothamaki ma nduma na thiini wa ndume no ri gutiri hindi tungigacira twi nduma-ini na ndume no nayo ri ni nyitite irathimo andu ingi irathimo cio ci nduma-ini ni guciona matacionaga atumia ni mahoete muno mahike na athuri ao mari guku thino no matingimona na angi magakua matahikite no ni mari na athuri wanyita angi mahikire makigia twana twiri magiteo magituika singomatha no ti singomatha ya ukweri tondu singomatha ni uri utari wahika ni singomatha ya divorce ni ku divorce ya divorcete ni njatukano yokire no wanyita ari na muthuri na ari na ciana no agicoka agiteo muthuri ucio agicoka akihikania no wanyita muthuri ucio hikanite ugwa hikanitie ri we wamba wateo we wa mbere wateo na ciana igire kana umwe kana ithatu kana inya na waigwa ndukwenda kihiko ringi wambe umenye muturire-ini wa thino he kindu giaku kimwe waigwo ni ngoma ona wathie kanitha-ini we ukambaga kumenya nie ni hotetwo mbara ya mbere tondu mundu tari wa gutorio mbara ni mundu uri uhikaga na akagacira na akagia na thayo koguo ngiona hari na ndigano yagia ho gatagati gaku na muthuri guo tiga guikara uguo oya indo cia Ngai cia mbara wirwirire we mwene na mbara turwaga na mahoya na gwitikia ubunjange no thukagie miako ya ngoma tondu riri kiria kingituma uteo na kuhikanio ri na andu acio mathio na mbere na muturire ri urenda kunjira we tuwe wale wa muthuri uyu niwe wa muthuri uyu hatire we wari wa muthuri tondu Ngai agigutuma kundu gatharie ona guo ndurie mundu ngi ndiramuria atiriri tondu anjira muikarite na muthuri ucio miaka 10 na mwatigana ri na raigwa ri ucio tiwe muthuri waku ri koguo kanya kau gothe ka miaka 10 ni gutharia muratharagia murari utharia-ini muragira ciana utharia-ini riu no imo uthario-ini riu no wathie wethe muthuri waku na kiethe mutumia wake gutiro ndu tocio thiini wa mandiko iyo ni ngoma ya tonya
yarehe nyamukano tiga kureke ngoma iguthamakire na tiga kureke muturira waku uyua mayo ni ngoma thie mbere ya Ngai wirwirire bara tondu Isaka arerirwo atiriri ni Isaka kana ni Esau na Jacob arerirwo atiriri nigetha gwitorie gutawarwo ni muru wa nyukwari no nginya we mwene uthi wirutire miti ya ngingo wiyunangire miti ya ngingo iwe kuohete we mwene wiyunangire andu aya aiki miturire yao iri ukombo-ini wa maroho na andu ingi marathamakirwo ni ma spirit nigetha ume ma spirit-ini mau ugie na muturire uria wi waku wa kandori niho ndaigite hindi ingi no nginya ukorwo na mundu wa Ngai na ndikwenda kuga ihinda riri munabii tondu ndaigire ukorwo na munabii no ni gwenda ukorwo na mundu wa Ngai kana ni you a pastor kana ni you a bishop kana uthoma kwa mufia no nginya ukorwo na mundu wa Ngai uria uthiaga kwira mathina maku tondu na ithuĩ twi ma pastor tumenye hindi ria mucirika oka gukwira mathina make tiga kwamba kumurora ehumbĩte ate kana kana ngari iriku aca amba urore Ngai uria nake hau niho hangĩtũteithia twambe tutige kuona indo cia thĩ na Ngai atuteithie muno tutige kwamba kuona indo cia thĩ twambe kuona mundu uyu oka na Ngai uriku ni gwĩtĩkia ĩtĩkĩtie wĩtĩkio ũtarĩ mwogomanu akagerera mathĩna-inĩ mayai ni kurogwa rogetwo akagerera mathĩna-inĩ mayai ni kirumie na akagerera mathĩna-inĩ mayai kana mundu uyu niki kiramuthumbura tondu andu mathumburagwo ni spirit maingi muno taru nie ndakwirire hindi ingi nie muturire-ini wakwa onokorwo ndari na kanitha na ndahunjagia ni ndahunjagia de adama spirit mathumburaga muno matendaga thereme na ma spirit matagiendire ngirere for fulani na nima niona ingionie tuge example ngirita 50 na saitani igire ndigakira hau ndakinyagia 50 goka 49 48 45 30 igoka igathira ngambia gustruggle haria ringi ndionera 50 hatigoka 51 na hangikiro guhoke 51 ndwarie kaingira muci igoka ihuretio ciothe hua tondu he handu ngoma igire ndigakira na hau niho ndirera andu atiriri no nginya nawe utue matua ma kwirwirira uge ndigwikara ukombo-ini uyu tondu kuri andu mari ukombo-ini wa kurogwo kuri andu mari ukombo-ini wa kinduire umanite na ruciaro rwao na ucio niguo kwanza muingi muno andu maragerera ugakora mwana uyu kwanza kumariria aciarirwo ndari andu ni nginya aciari ake ndari andu ni andu ao ma sister make na ma brothers yake matigwithanagia mundu ucio ugakora muturire uria turaga ndari kindu ni muthukomi no ndacibaga eni ona hikire kundu agiteo ona gutire mundu endi kumenyeka ni ateirwo kana ni kigwathire aturaga na maundu make kando andikagwo mindi na ciana ciake akibuta wagathi kungi akandikwo mawira ma migunda na ciana ciake arimagia na ciana ciake kuma standard natharĩ ciukitio guo no korwo cikinyite standard 7 kana ku aturaga na ciana ciake ahura mabuti nacio muheagwo kibarua gya kurima handu ta hamu gatarirwo makinya ugathie kou na ciana ciaku kurima nwanyita ucio ni ukombo moru muno ni ukombo moru na wiohoranie na ukombo ucio na kire kingituma wiohorithanie nakio ni guthoma kio giki kia Ngai no thome thiini wa Efeso 6 kwambiria 10 woe matharaita urwe bara umio kombo-ini gutakire mundu ubatie gutura kombo-ini ni ndathire ngirutira magongona maria nie Ngai wakwa mwene anjariirie no ria roho mutheru wa Ngai andeithirie na nie kuma hauri muturire wa gustruggle tukiurana naguo tondu nie ndiari wa muturire wa gustruggle no ni ndoetwo ni uthamaki fulani ukanjikia hau na nie ni kurugwo ndarogetwo na gukirirwo na kunyarirwo kuma ungiciarwo nwanyita na riu nie Ngai ni andeithĩtie muno ona gwitu Ngai ni andeithĩtie muno ona andu a gwitu ni moi to ni mwatuonaga Ngai ni andeithĩtie muno Simon na nigetha mundu o mundu aimio kombo-ini uria ri tungimera mamathie Ngai na ugi ni hari ndungata yaku mwariria wega thii mumenye kiria kiraria kiria kingi thi wiki uria kubatie gwiko na kindu kingi tungienda kwira andu Simon niguo atu ni matige guthi kurutithio magongona moru niguo tareke ngwire kuri andu marathi makarutithio magongona maria ma nduire magongona macio ma nduire ri ni wega muno ugithie wambe uthime mundu ucio kana ni aramenya uria araiga tondu angi makwambagiriria first ugikinya second ni onogire kana
tondu ni maundu maritu marakwira na angi mathia magakwarahurira ngoma iria ciakomire tene ati cucu wanyu ni akomire na star yaku amenyithite o akwire na njata yaku ya gutherema amirutite ku riu no nginya tumukiria akune amirutite ku cucu riu kuria amirutite ni ku kariwe ngai na riu gukirio kuria gukirio ni urute mburi urute ingi urute cia migoma urute ciake mwico-ini ucoke uthinje ndegwa acoke ukirio uthii ukomio hau mbirira-ini riu hindi yo weka uguo we no ethirima mutino na waga gukorwo wetuo kugerera no ruciaro rwaku ruria watiga urutige thina-ini tiga guthi kwarahura ngomi tondu ukwambiria gukua we mwene na ruciaro rwaku andu maiga ni kurogwo murarogwo no ni hari handu wehia maroho maria makuite ni makue au ni makue na mahotwo ni hinya wa Ngai na makire aria makuire maria thingu mariukireirio kuria wega wa Ngai aria makuire mehia-ini gutiri undu ta nganja mariukire mwaki-ini na gutiri mundu kana hiriri urakua the last minute no korwo mundu ni eriraga riu maundu mau ni matigano namo andu ni mathie kigongona-ini na andu mathome Bible na andu mende kuigua kiugo kia Ngai kiraiga atia na andu methomere mundu acoke ahoe uthingu wa Ngai atwarane nake yes niguo ala warikio uguo kana riu ndarikio uguo tondu ariri uhoro ucio niguo werehe ndakwira atiriri ha tuthiaga na roho ni tiguo tugubangite kwaria tiguo Bible ndiria na ndina ithoma aria ngwenda guthoma na ndakwira nona uhoro uria twaria ndikuga kuga tutiri twaria uhoro ta ucio yes no ni twaria uhoro munene muno yes ona ndaigua no wathamakira uhoro ucio no wandeithia na wahatura mioyo ya andu aingi muno handu haha no uhoro ucio umire riri umire ati ndiri ndaigua unjukiire na matuhuhu macio makunjira Simon Ngai aranjirire yes umathomagira kiugo yes no kamera Ngai arenda one kuringana na ki na kiugo giki kia Ngai na ni hau warikiriria wa mera atiriri na no guo ngumwira aratakwa mundu ni athomere kiugo giki gikoragwo na maundu mothe niguo muhunjia taru nie ni njugaga uguo na ti kwigatha nie ndungihingica na undu kiundu kia Ngai ono ndungihi ati ukia Ngai araugire njokaga haha he handu haritio uguo hatiri uguo maundu macio ni makura njira na niweka wega muno ma ndagika icio weia woka handu haha waheana kiugo tondu njui ringi ni ukoragwo wi busy muno Ngai akurathime muno na ni njui uguo waria niguo Ngai agubangite thengio kwi Ngai na niguo fiu niguo na andu mathie na mbere na kuhoya fiu na niguo waigua tuiga atiriri Simon tiga kuthie gukenerera kurathirwo niguo na nduri ngarama ya urathi ucio no ari undu ndirenda andu manyite andu maiga Ngai wa Hana wa Elikana Ngai we wahingurire nda ya Hana ukariu hareni no nduramenya atiriri nigetha Ngai ahingure nda ya Hana ri Hana niki ekite mbere ya Ngai nathiete ngarama iriku no mereirie ki riu oraga mwana mwaka umwe warumo ni muthuri guo gacoka kwanyu ukambia kugona tinie thato nawe no ukorwo niwe utagiaga ciana tungimenya atia mukambiria kwenda kurehana ki no ndrona Hana ndathiaga na he muhunjia ungi ura Hana ndangiereire Penina mwire we Penina tigwo kou niguo utowe muthuri ni ndathie ndugutura unumaga na Elikana ri wakihikiria mundu we anumaga ndungimukania kunuma ni ndathie na athie kuria kwenda guthie no ruri uri kwenda kurura no wakirireirie tondu ni amenyaga ni Ngai uria ndiramatha no ariuka nawe mutumia uyu wagite mwana nawe mutumia utari na thayo thiini wa mucio waku nawe ciana ciaku ciurire njohi-ini ndukuma thiini wa family yaku ukurugama na family yaku ugaramike kuhumathia Ngai ugaramike kuhoya wone Ngai ni agugukira ta Hana okeirwo ni Ngai tondu hari karugendo matwaranite na Ngai Sara wa Ibrahimu utwendaga kwitithania nake ri ni wega muno kwitithania nake no nake hari na ngarama athiete ya gweterera Ngai mena Ibrahimu metereire Ngai miaka mingi muno na ndiui kana he mundu ngihota kumiriria gweterera Ngai uguo koguo o maimire
maumĩrĩirwo nĩ Ngai makĩrwo nĩ Ngai wa etereri arĩ kuo na tondũ nĩ mũnjetereire mwaka ũyũ ũkĩte ihinda ta rĩrĩ no mũkagĩa mwana wa kahĩĩ na nĩwe ũgatuĩka ithe wa rũrĩrĩ ruothe na inyuĩ mũgatuĩka ndũrĩrĩ ciothe igetanagio na inyuĩ na githĩ toguo Ngai agĩkire rĩu ithuĩ tũrenda Ngai atĩ oke ta ihinda rĩa Iburahĩmu oke ta ihinda rĩa Ayubu kaĩ ũtangĩrora Ayubu maũndũ marĩa aumĩrĩirie nĩguo ngũkwĩra he mũhunjia ũrahunjirie oro ũguo haha aranjĩra rĩrĩa mũrathiĩ kũhoya rĩ nĩ ũkwenda ũgakoragwo wĩ very keen tondũ wewe wathiĩ wetia Ngai wa Musa na ndũramenya Ngai wa Musa okaga na rĩũkĩro rĩrĩkũ na nĩ oraganaga no kana marume na ngwa okaga na marume na ngwa wathiĩ wetia Ngai wa Joshua Joshua nĩ mũndũ wa mbara one wathiĩ wetia Ngai wa Ibrahim nona rĩu nĩguo aranjĩra rĩu waiga Ngai wa Iburahĩmu rĩ Ngai akaiga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ũrenda rĩ nĩ ũgũkĩnjeterera tondũ Iburahĩmu akĩnjetereire mĩaka na itarĩ na kĩndũ rĩ mĩaka ya kũigana rĩ ndũkĩnjeterere watia Ngai wa Danieli nĩ ũgũikio mĩaki-inĩ irima-inĩ rĩa mũrũthi nĩguo akwĩra rĩu we tondũ wanjĩtia rĩ gerera mĩrũthi-inĩ nĩgetha tũhote gũtwara nawe waimĩra mĩrũthi-inĩ Ngai wa Shadraka na Abedinego kĩambe ũgũikio mwaki-inĩ Ngai wa Juthubu amba ũthiĩ ũtuĩke ngombo ũguo andũ nĩ makwendwo makamenyaga mũno hau mũndũ akĩhoya tarĩu niĩ nĩ ndendete rũgano rwa Jusufu mũno na ngeraga Ngai niĩ ona maandĩko ma Jusufu ndĩmahunjagia ona kũrĩ andũ ndamahunjirie mũhunjia ũngĩ akĩnjĩra nĩ ngwenda ũkĩhunjia ũhoro wa Jusufu kanitha-inĩ tondũ niĩ ũkorwo kũrĩ ũndũ ndaiguaga ũtonyete thĩinĩ wakwa nĩ karũgano ka Jusufu ũrĩa tondũ ndonaga niĩ ndahanaga Jusufu ona ngĩciarwo tondũ ngĩrĩ o mũnini gwitũ no nĩ atĩrĩrĩ o ũguo ndĩriragĩria maũndũ ma Jusufu rĩ toguo makĩnjũkĩire makĩnjikia nginya njera cioneki ona iria ndonaga cionagĩrwo kũrĩa njera rĩu rĩ koguo Ngai ũrĩa ũreta nĩ okaga we uga Ngai wa tha nyingĩ nginyĩrĩria wega waku we hoya Ngai no ũhoro ũyũ wa Jacobu rĩ no ũhoro ũyũ wa Musa rĩ no ũhoro ũyũ wa Ayubu no ũhoro ũyũ wa Ibrahimu na Isaka rĩ reke ũkaũthoma ũgagwĩkĩra hinya ũkamenya ũngĩkorwo andũ ametereire Ngai rĩ ona niĩ Ngai no arĩũka maũndũ maya mathomagwo Bibilia-inĩ Saimo tũmathomaga nĩgetha matuĩkĩre wĩtĩkio wa gwĩtĩkia Ngai na kĩrĩa andũ aingĩ magĩte nĩ gwĩtĩkia Ngai ĩtĩkiai Ngai mũtigane na thĩna ona mũini wa rwĩmbo ndakiugire ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩkuonagia maũndũ mega akwehererie marĩa mothe moru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke we main point ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ gwĩtĩkia na kũhoya nayo ũtigane na thĩna yes Thengiũ mũno nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ona nĩ ndarĩ na ciũria nyingĩ mũno na nĩ wabundithio na niĩ handũ kaũndũ na Ngai wa muoya kũrathime na gwĩke wega na tondũ niĩ ngũmũria arata akwa tondũ niĩ ndinakĩhota gũka harambĩ na actually ona ndũnona ihinda rĩa gũka gũkũ gwĩtĩra arata yaku ndiokire na no ndĩkĩmorie tondũ mũtungatĩri nĩ akoretwo agĩtũhunjĩria mũno gũkũ gwitũ na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ omagĩrĩria mũno na nĩ araka kanitha nĩ atwĩrĩte ũguo no rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũke twĩke show ya kwĩra andũ ũhoro wĩgiĩ harambĩ we ũkĩgĩa na mĩhang'o na niĩ ngĩgĩa na mĩhang'o tũtiahotire gũka na angĩkorwo wĩ hau na nĩ waiguĩte atĩ nĩ ũkenda gũ-support Pastor Josiah agĩaka kĩgongona kĩa Ngai ndũhingĩrĩirio namba yake no tũkũheana ya thimũ ĩ hau ũguo na ona angĩkorwo hihi nĩ hĩndĩ ũrerorera rĩ kana hihi nĩ hĩndĩ ũracemania na Pastor Josiah no akĩigua ũrĩa kiugo kĩrĩa aheana kĩa Ngai na nĩ anahunjia maita maigana ũna no ũrore video wone nĩ okaga kũhunjia gũkũ reke tũrũgame nake tũrũgame na wĩra ũcio wa Ngai twake kĩgongona kĩu kĩa Ngai na agĩkorwo he ũndũ ũngenagia mũno by the way kana niĩ nyendaga kwĩgiritania naguo mũno rĩ tugaga tũrĩehia na tha cia Ngai nĩcio itũtũragia na tarĩu ũguo aheana ũhoro wa Hezekia areherwo ndũmĩrĩri ahũka rũthingo-inĩ erire Ngai ririkana kaũndũ kamwe ndanagwĩka rĩu niĩ nĩ nyendaga gũ-participate niĩ ndũgecirie atĩ ngũraga itĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrenda gũ-support aca nĩ kũmenya kĩrĩa ndĩrahanda hau tondũ nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ
nie na fault ciakwa ciothe ri na mehia makwa mothe na maundu maria njikaga na guku ri ndungimenya niki kingituma Ngai anjiguire tha akuiguire tha ndahota ukamuririkania Ngai jikana kaundu kamwe ndana gwikira kaundu kau ndeka no kahingurire maundu maingi muno etiguo uguo nie ni nyendaga riu kwigiritania na tumaundu na nie ngigua mundu anjira ni araka kanitha kana ni aragura kindu gia kanitha ni nyendaga ku make sure ni da participate riu ira he handu turari uguo turaragia uguo tukiaria na arata akwa ndaigua magweta muthuri fulani ndoi ni athiria ngakihingura kanitha kuna guku na muthuri ucio ngaki ni arenda kugura ite ndiramwirire atiri ndiramera rehe namba yake muthuri gwathiri ati uka make sure ndagura ite ona korono ithano tondu giko kiu ndeka nie ni nyumba ya Ngai ndeka atia na ni mbegu ndahanda no anyita na ona onjua ati andu a githie nyingi ona ringi uguo muthia andu mathia kuhenyo na kuwa ngoka ruta magongo na manga maki ndwike undu nyumba-ini ya Ngai to ucio ukwaragiririe na reke ngwira uraria ciugo cia bata muno kiugo giki kia Ngai kiugite atiriri handa rucini handa thaa thita ona hwaini handa ndukanoge tondu ndui ni mbegu iriku igukwaririria ukinyanirio tugi-ini wa Ngai no wanyita koguo wahanda kwa Josiah wahanda kuria kungi wahanda kuria kungi ndui ni kigongona kiriku wahanda gigutuma Ngai aiga mundu uyu thina wake ni uthire na thii mumurore na mumutuike amurangiri tondu Ngai athaga araika na agatha iguru riu koguo ri uguo raiga ni ciugo cia mabiu ati uguo uraiguira muthuri ucio ni ahingurire kanitha uretia na mbora muhurira nigetha ugure ite 5 kana 10 kau ni kuhanda wahanda kiu waruta nyumba-ini ya Ngai tita magongona marutagwo ni irimu tondu na mandiko ma Ngai maigite mutikana rute magongona maria marutagwo ni irimu tondu icio ri no rimu acio igatorwo na kiguo no ni wega muno gwika undu wina ugima no ndu ungituma ona rucio rwaku rukuririkana taru guturambiriria kanitha tondu ni kwambiriria gwakwo ona no ko wiki no muthi ti mande no ko ni kwambiriria gwakwo kindu Wednesday uguo tukwambiriria gwakwo kahora haria Ngai agutuhotithia mundu ungihota gutuhe mahiga rori emwe mundu ungihota gutuhe mabati meri kana matano mundu ungihota gutugurira na keyboard ma speaker ndina mudagurirwo ni muthuri ungi nona na tutire na keyboard mundu ungihota kugathie nduka woe keyboard ya ngiri kana ngiri igana tondu keyboard ni cia kihaicire iria cina quality iria ingiruta thauti njega na mandiko ma Ngai marakiuga Ngai ainirwo na inanda iria ngambi na thani iria ngambi muno maundu mau ni mo Ngai eriragiria na ni mo turenda kuoya taru turari uthoni Saturday uthoni ucio turero tukurikiriria andu turatonya andu kirabu-ini kuthie kukurikiriria kundirakora andu maraina bad life ima hey rwimbo rwa rwikuraga ba pop ndera andu ni uthamaki toyo niguo ngienda ukorwo wi kwa Ngai na maita maingi ati rwimbo rurahurwo live na ni rwa ndasi rurainagwo no nawe ni uraigua kiongo ni kiraina uguo tondu nyamu icio iraga ba clearly uraigua say clean yani ukaigua gita neyo ya bass neyo solo neyo ukaigua keyboard ni hau irokira ni rucunge ni rutheru wega ruo karora atiri na ru ni uthamaki wa thi andu aya moka guku nigetha maria na manyue na mekenie ikwa Ngai kuria kungithie kugocerwo Ngai tungirehe riri tocio ithe ritwa ria Ngai tori kigocwo muno na andu aya matige kuga ati ni magite mundu mwihokeku ni ndanaka kanitha ngaga kwihokekerwo ni mundu geria Ngai ona hinda ria keri ona ria gatatu handa rucini ona thaa thita ona hwaini ni amu ndui mbegu iria irigwa haria hagiriire ugethe yes mahe namba ya thimu ni 0722 44 47 85 niguo ungihurire ona ndiriigirire ni ukunyita yes na ni ungia mahe maritho to ni njui ni magwaka kanitha na tondu ni andu ega muno na ni makuiguite Saimwa yari ungienda kundumira mbeca kuri andu muragia ritwa ria mundu ri ni ritwa riakwa ria kibandiri ni Josiah Ndirangu Josiah Ndirangu riu ni riganu niguo na no wone rima ringi ritagwo Mugeka Josiah Mugeka Ndirangu riu ni rio full name Josiah Mugeka Ndirangu no kaingi ru ngimenyerete kwita Josiah Ndirangu niguo yes thank you muno mutungatiri amen tukuruta wira wa Ngai amen ni tugwaka kigongona kia Ngai thank you kweka ni arata ni mendete kuruta wira wa Ngai yes na arata kwa Ngai amurathime na kiria giothe ukahanda kiria giothe ukahanda kwa
gwa Ngai Yes. Ngai ndakanareke githioro uguo Amen. wahanda Ngai agakurihaga kindu na kingi Yes. tondu etagwo Ngai Amen. na ndahenanagia na ndateanagira mauthi Yes. na ndimwiraga tu turute wira wa Ngai na twaruta wira wa Ngai kwa Ngai njugaga gutiri hathara Gutiri. na Ngai ndokaga kugira kiria akuheire Ngai ndari wana ucio tondu ndacokagira akuheire wega ki aca Yes. kwa Ngai kirathimo kia Ngai gitimagwo thutha ni kiehaka na maithori Yes. na njoke ngwire undu ungi mawira maya wonaga tukiruta ma Ngai taru gwaka kanitha Yes. ni undu wa nginya ruciaro rwakwa Yes. ciana ciakwa ni cikariagira wira ucio ni njugaga maundu maria ndiagira ti undu wakwa tondu ndigwiciria ngino ngoro ngikinyitie ngiricia ni maundu maria baba na mami meka ni akiri mo ndirari Yes. uguo nani no nginya ndige ndakira ciana ciakwa muthingi wa gukarira na murumu muno na no nyende riu nginya ukorwo wi iguru muno Yes. ati ni haria nginyite ciana ciakwa cigakorwo ciiki Selefwe kina ko iguru muno yes na cio ndicibundithio toguo niguo na o ruciaro na ngwiciria twarutira Ngai wira gwake gutire hathara ririo ratuma ona njiraga mundu atiriri wakorwo wina ngiri imwe wauga ati ni urenda gu support wira wa Ngai kana ni urenda kugura ibati mundu ni anyitaga ngiri ono kamiariria ukera Ngai ndirenda kuruta wira wako yes na nie Ngai una nona ti ati ni ngiri yo wehoka wihokete Ngai no wathie ngarama itiguo andu ngithie ngarama kwa Ngai age ukuriha amen yes na ithuĩ ti kũmũ brain wash tũramũ brain wash tondu kwa kũmũ brain wash tũramũna lazima mutajenga kanitha no nginya mwake ĩno no nginya mwake na mwaga gwaka nĩ mũkũthira Ngai araugire gĩkĩ nĩkĩo haha nĩho mũkũhonera kansa haha nĩho mũkũhonera mũkingo tũtũma ngiri yaku wone kansa ĩgĩthira tũma ngiri yaku wone mũkingo tutire na maundu macio na rona no twike uguo wakika ndaona ta wathie biu ni ndimwere kiko kiu giaku kigwi taruta wone ndakiona ruta na no twendie muno no mwe gwa no twendie no ruri no mwe toiti ucio yes Ngai arokuhutia na kuhingure maitho amen uhotage gukurana nginya maroho tamen wa mwe amurathime na mwike wega na nitumwendete muno thank you Wathani wakwa thĩ no tawerũ-inĩ haragu na nyota nĩ mũingĩ ma ĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩ ĩno ndungata ciaku itũrana murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani maritwa makwa njitagwo Simon K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thĩ ĩno no ta werũ-inĩ rutuike skiza tune thimu-inĩ yaku no ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456 hash na weka uguo ni ugukorwo unyitirire na njira nene muno Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega